hare ya ngoro yacayagira nä ruo nohoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũciinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩnyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndũre ũtugi-inĩ waku thĩinĩ ĩnĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. Wow. Ina ndũrĩ na thauti njega. Halo, nĩ ndakũgeithia mũno mũrata wakwa na mwĩroreri wa cama wa mũtũrĩre. Nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Njeri wa Mwĩgai Official, tabarĩra ĩno tũmĩtaga cama wa mũtũrĩre. Na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũsubscribe na gũkorwo mũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe twaragia. Thengio Ngai wa mwaro kũrathima na ngwĩraga maita maingĩ ndũkae gũkua ngoro na ũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra o hau ũnyitĩrĩire. Maũndũ nĩ maingĩ mokaga magakora andũ stress nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno, ma pressure ma mĩciĩ, ma kũrera, ma gũthomithia ciana. Nĩ njũĩ nĩ maingĩ mũno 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 mũno, no ngwĩraga ũngĩigua tu kiugo kĩmwe gĩa gũkũhe hinya nĩ gĩtũmaga ũthiĩ na mbere. Nĩkĩo ngwĩraga ũikare gũkũ gwa cama wa mũtũrĩre, tondũ nĩ ũiguaga ng'ano nyingĩ na ũkaigua maũndũ maingĩ na ũkaigua ciugo cia gũkũmĩrĩria ũkahota gũthiĩ na mbere. Ndũkae gũkua ngoro, Ngai witũ arĩ hamwe nawe na rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. So karibu sana, ndakũnyita ũgeni na ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Comfort Homes, andũ arĩa matwendagĩria mĩgũnda, magatwakĩra nyũmba na mageka maũndũ marĩa mothe megiĩ properties marĩa ũĩ. Koguo namba ciao cia thimũ ci hau, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩbatara kũmenya no ũhũrĩre thimũ kana mahũrĩre thimũ. Nĩ makoragwo na site visit, nĩ ngũthiĩ ngĩmũheaga information yothe ĩrĩa tũgũkorwo ũkĩbatara kũmenya. Na nĩ tũthiaga site visits maita maingĩ mũno, na ũngĩenda gũthiĩ na ithuĩ he namba iria ngũkũhe ũngĩhũrĩra thimũ nĩgetha ngwĩre ũrĩa tũgũthiĩ tũkone indo iria cirendio nĩ Comfort Homes. So karibu sana, ngwenda kũnyita mũgeni wakwa ũgeni ũmũthĩ. Yes. Karibu mũno. Ndakena. Gũkũ gwĩtagwo gwa cama wa mũtũrĩre. Aha. Na wanaigua cama tũgeragia gwĩkĩra nginya indo iria ndũrũ tũgacama o kanini o kamũcamo o kanini, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoragwo mathiũrũrũkĩirie andũ na mũtũrĩre wa mũndũ wĩragwo nĩ mũkunderu mũno na nĩ mũnini na ũihũirwo nĩ mĩtangĩko mĩambato na mĩikũrũko. Rĩu mĩtangĩko-inĩ ĩyo tũkiuga no nginya twĩkĩrage cama mĩtangĩko-inĩ ĩyo, tondũ no nginya tũgĩe na hinya wa gũthiaga na mbere. So ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ, ũmwĩre wĩtagwo atĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ ndakũgeithia mũno we mwĩroreri wa cama wa mũtũrĩre, kwa marĩtwa Ngetwo Ng'ethe Steve, na ngĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Aingĩ manjĩtaga o harĩa ngoro yacayagĩra. Nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Kwambata Shilo, na rũngĩ rwĩtagwo Ndaumĩrĩire Gwaku. Na ndakũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyana, we wanyona rita rĩa mbere, nĩgetha ũmenye ũyũ no aumĩte kũ, marĩa agereire angĩgakinya harĩa wamũmenyeire, na nĩ tũkũrathimwo na tũmanĩrĩrie. Wow. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe Steve. Yes. Ingĩenda atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makũĩ na angĩ matikũĩ na angĩ nĩ moĩ rwĩmbo rwaku no matiũĩ kana nĩwe. Nĩma nĩma. Ũtũinĩrie kĩbungo kĩmwe nĩgetha mũndũ ũyũ ũkĩmũhe rũgano rwaku akorwo akĩmenya arathikĩrĩria ũhoro wao. Yes. Rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno na rũrĩa rũmenyekete mũno thutha ũyũ. O harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo no hoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũciinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩnyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndũre ũtugi-inĩ waku thĩinĩ ĩnĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra
No etware mundu kuinge no ginyo ciakwa cikinjerekeria gwaku ngai mucamo mwega utacabicukaga. Wow. Ina ndå rä na thauti njega. Thengio nä ngai. Wow, that is great. Koguo mwiroreri wa cama wa må tå rä re nä wamenya nå å raria nake, na nä njå ä onawe nä wendete rwä mbo rå u må no. He må ndå wendete rwä mbo rå u må no må no wĩtagwo Grace Destiny må rata wakwa airå iguaga akarå gama. Ona nä njå ä harä a rä akorwo nä araraa nä araigua nä njå ä no wakå rå gama tondå nä endete rwä mbo rå u må no. So ithengi må no nä tondå wa gå kau ko. Steve, å ciarĩirwo kå? Njiarĩirwo kaunti-inĩ ya Murang'a, kå ndå gä tagwo Ithanga, Murang'a ya kenda. Gä tagwo Murang'a South, no tå rĩ thĩinĩ wa sub county ya Gatanga. Rwa Gatanga sub county. Ithanga mwena ũrĩa ũngĩ wa Kakuzi. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Kakuzi. Wadi itwĩtagwo Kakuzi Mitobini ward. Wow. Kå u nä kuo ciarĩirwo? Kå u nä kuo njiarĩirwo, ngarererwo, na no kuo thomeire. Steve, no nyende kä rä a kä ratå mire ngwete nä tondå nä njå ä njata yaku nä nene, na nä njå ä ngai nä egå gå twara kå ndå kå raihu. Na nä nyendaga kå encourage må ndå wä hau, må ini, må ndå wothe wa kawaida. Nä tondå må ndå nä akoragwo ona karågendo gake å kä te, na gå kå tå heanaga å horo wa tå rå gendo tå rä a tå thiä te, maå ndå marä a tå hä tå kä ire, njä ra ciothe ngai atå gereirie na thabarä kau. Nä ko nyendaga tå cie haha nä getha må ndå wä harä a å kuä te ngoro rä akamenya ona niä nä ngarå gama, ona niä nä ngä ka å ndå kana nä ngauga å ndå wä iguä ke, tondå nä ngai å heaga må ndå bäva. Koguo atanakua ngoro rä akamenya he må ndå å ngä wa hä tå kä ire haha ndä rahetå kä ra. So Steve, no nyende å ndarä rie gå ciarä rwo gwaku må rang'a na kå rererwo rä kwahanaga atä a? Reke njuge ndaciarirwo ta ciana iria ingä, na thomete o kawaida, ngathoma kuma primary nginya secondary o kawaida, na ngagĩkinya nginya gå thiä nginya university. Otho nä ndathomeire day school kuma primary school itagwo Matunda primary school, ngacoka ngathomera o day school ya kä ndå gä tagwo secondary, tondå rä ngä tå tingĩahotire gå korwo nä ndetetwo thukuru no gå korwo ndingĩahotire gå thiä boarding nä å ndå wa fees. Rä u ngä ona reke thiä thukuru ä rä a itarä ingatagwo maita maingä. Ndåkameke itå ra atä nä wagä thiä secondary ya boarding å coke å kainå kaga nginya media tarä nginyi. Na må rerere waku ahanaga atä? Nä niä last born actually. Na no niä the only boy. Wow. In the family. Ndå kä rä kana kende må no kå ndå kå u? No rä u ona kå hana å guo nä ndakorire må ciä ndä wika må no makä ria akora mawä ra mothe nä niä ndä rateithia mam tondå acio angä nä airä tu na nä marä kä tie kwä gera na mä ciä yao. Koguo ä wa gå ciarwo karä a gathutha furufuru karä a gagå tirä ra aciari å koro-inä kå manyita mä twe tå niä ndä kau. No nyende å njä re atä rä rä rå gendo rwaku rwa gå kinya haha nä getha å korwo nä å rainarä wambirie kå ina tene wambirie kana nä hä ndä å rambä rä irie kå ndakorire nginya ngä neneha nä nyendete kå ina toguo rä u nä ho ndakorire gä kä nä kä heo ndainaga ciene må no iria ndakorire ikä inwo hä ndä ä yo okora nä nyendete aini må no nä nyendete kå ina må no na nä nyendete gå ikara na redio hakuhä rä u nä ho ndemenya nä ho ndamenyire gä kä anga ti å ndå wa kawaida nä kä heo rä u kå mahå ngä ambia gå kä rä mä ra ngä menya å yå nä å ndå na ngä ambia kå rera kä heo gä akwa kumagia na hau. Na å koretwo å kä ina kwa ihinda rä igana atä production ndambirie 2 years ago no song composition ndambirie ndä class 6 wakora nä å ratungata å rä å mba å guo ingä å kaigua ici ciä na wana ingä nginya ndingä ririkana rä u thabarä ndambä rie tene ya å tungi wa nyä mbo na kå ina nginya ciene rå kiuma å guo wakorwo warä uga maita mere nä wa rå menya na arä a angä rä ngä matirå yå ũkamenya wä na å ndå wa kawaida andå rä na å ndå wa kawaida wä na å ndå wa mwanya. Na nyä mbo icio wandä kaga kuma hä ndä ä yo nä cio å racokire kå ina kana? Ona ndiandä kaga tondå hä ndä ä yo mami ndendaga ngä andä ka nyä mbo nä getha ndigate gä thomo toguo angä onyonie na karamu na kandandä ka kaå ndå kanjä raca ambä å thome tondå wanyitanä rie maå ndå maya merä he kä mwe gä kå ra toguo ndakombosaga
ngaigwo mutwe okay to ndingi hotire ko avoid okay to no gukacio kagoro uguo Wishiri hau nikio okorokire system weno ireto CBC Wishiri na haria aciari turanegena ni undu wa kuritohirwo ni maundu ni tondu ari maundu ta mau tondu thaici mwana arabatara kurorwo na ka identify tene mwana ucio hihi ni kiangika o tondu mundu ari okiheo giake mundu ari okiheo giake emukuretetwo o mundu ari oraini yake sure koguo wewe muciari we hau nejo ni wamenya hihi fata wa kwenda kumenya mwana waku ni kiendete gwika kana hihi kiheo giake taranda yake igikorwo iki tondu tutikuga githomo ni kiuru ni kiega muno mundu gwitwo ngithe na ni wega ona guthoma no again ni wega kugeria ku identify talent ya mwana tondu talent ni njega ni gutwaraga kunena nene na riu ciako baina githomo igagutua mundu wa fata mundu wa fata muno toguo kiria aciari mabatie gwika I think ni ku balance magatigirira githomo gitinora na talent ya mwana ucio ndinorira tondu no okore ringi kwi mundu agia natural tene oke to talent ni da kurimirwo nigetha ndigakinya handu yure enda kurimirwo kuma mwana ari omunini toguo maundu macio meri muciari agataithiriria mwana wake kumaiganania nigetha atigire gutire kiora tondu gutire mundu menyaga rucio uri agugaikara nikigigataithia mwana ucio toguo gutire kindu kingiteyo kiro giki nikiuru angagikiti kiega ciothe ibati mwana akorania nacio nigetha riu thuthaini kiria gikamutaithia gikamutaithia wow utari kimwa gutigana thutha okay tatajira tiriri ni challenges iriko usemanitie nacio kuma wabiriria kuina challenge ni ruru riu tuina ri ni ruru wabere acha audio dina nyinge muno makiria challenge ya mbere yari gukorwo ndiari na mbeca cia ku record na guti kana aciari matiangi ahotaniirie guthomithia na kundutithiria nyimbo so it was painful you are composing songs duramenya kuri ugacoka guciroria na nira ni kiundu wakora nira nira kuria yani nyimbo icio nira guthumbura muno makiria ukaiguaga nira gutindikiririo rigetho cirute ruyo yari challenge ya mbere kuria kana he muthenya ugakia ndikore studio tondu nyimbo ciari ho rukire gatigarite no kuona mbeca togu the first challenge yari kuona mbeca cia guthie studio tondu wari ke cukuru ndu rwira wakorigwo kiruta ndarikirie thukuru titene muno tondu thaici ndina miaka 21 togu ndarikirie 2019 no ndarikirie thukuru ruhi ndio ndarikia ri ndathire guikaraga na my sister tondu nginya ndahinga thukuru ndathiaga hindi ru thiete Nairobi aria ngi mahingite maikara gicagi ni weiguaga kidogo togu ru ndarikia form 4 ndambire guthiikara kwa my sister aja thagira kawira ndirio kugukira guikara gicagi to kuri kana mundu aikara gicagi angane aritaga so ndathire guikara na my sister etagwo Lucy Wairimu aikaraga mwena wa Buruburu na hau niho kawira kambere kurutaga kari ga car wash guthambagia ngari wira waingiha niguo ndetagwo akora ni wetwo wiki maita meri matatu okay o hau ni hwambirie kurutira nyimbo riu hau niho ndambirie haso ya mbere na ndiari na muoroto ungi to ngurikana ndari na ciringi kindu ngiri imwe na magana matano thimu-ini cia success ya home for ndasavite ni undu watumiirwo na kadi Eru akora mundu ni akuhe meri uguo iria wasevete ni wendia mabuku ona uniform ni wendia isiyo da birege ni uniform ni wendia eni tondu ni ndethagirira mbeca ndethaga o ngirita ithano uguo nigetha ni record rwe barwa mbere so ru hinde yo niguo corona yokire ru ningi Nairobi gukiritoha ngiona njoke ru kuria gicagi arafu ru ndacoka gicagi ru hau niho ndathire wira wa gucimba kurima mugunda ndari hagomagana meri omuthenya nake my neighbor ni ari na ng'ombe na ndakoragwo kuo muno toguo nake akahera wa gutwira toguo ndaima gucimba magana meri ngathi gutwira akahaigana toguo within the day akorwo ndina magana matatu ruku ndurari ha nyumba rari akwa iwa mam ndori na ndori no kire na mutumia ndori na family rogo magana matatu ni maingi ni mo ndasavire ni ndahandite tuboga ona riu hindi yo ndori kundu ngithie
ore thoka undu kange guki busy ruwa kora ni wahada ga portion boga ukendagia kidogo rwo ni ndageretie gucokaneria mbeca na miena yothe ru ni ciagikinyire ru ciagikinya ri kwina lockdown okay ru ne giguria ngai ninge kagura githia tia bi iri urethaga ni waciona ru ninge kwina lockdown gutire kundu ungithie tondu ni ndi Murang'a na nigetha thii Nairobi studio ari Nairobi ni twaragia na producer ndoete namba yake tene muno tonda na radio ni arehetwo interview ru ore ya mudu akirikia heanaga namba tuma twarikia ringi ni nguheana namba uguo hau ni hondo ire namba yake ru hau ni ho wakorire ru ninge ngirigwo ria ngwika no ni da maudu mahorera uguo ukirikana he undu mundu arakira uguo na thirikari ndaga gitunyite ona ithu no twakiraga eh rugo niguo ndakirire na nduthi ikinjiga handu hetagwo mugoga ruku mahungio ya ngari nginya makongo kuma hunginya Nairobi rugo ngikora riu di studio ndietekagia to ni undu ndahoeire muno makiria no undu ndetereire muturaini wakwa wothe ndathire studio itagwo Goshen Records yale kore ya mweki na nokweli wa rekodi ri boro riko ri boro wa bere rwetago da rekodi ri nyimbo inya to no nginya ungierorire weke mathabu tondu mithire ina thina ri rekodi inya uri hage okahora ndi na mbeci ngerehire nyimbo inya ni kindu nyimbo igire audio ru da rekodi ri nyimbo inya ni getha ndi hage okahora ndi na kuria ndarikia kuri hakanjikiria ii okay to guri boro wa bere wetago no nyende tatuirire hani tondu ndi ndandu makumenye menye tondu rwimbo rwa turamenye no haria twaumirige ici ngitu tirasi menye wega no nyende tumiranie ngoro nawe Jesu maundu maria wekaga tene unjikagire na niguo muturire uhuthe na ugicama nditurire na thayu ngoro yakwe hurukite wow urari the kuingira maikini no urari the first song wow okay na rekodani na ingihero ngirutagwo ni ngutuikania wendo extraordinary ngirutagwo ndukana reke wow na nyimbo icio ciothe ni ndio ni ukuhota kuruta video kana no audio tu ru ndirathi na pace ya uri urona mbeca umenye wira uri ni wakiigwe ti uri wakirehe mbeca hamwe so hau niho ndacokire ngietha rucia ka video okay shiringi ngiritha andihirie ngiritha no akinje ka favor to ndamutaragiria wira uria ndarutaga riu akorwo ni mundu wina tha ngicutirwa mbere wetagwo ni ngutuikania okay niruo rwa mbere nginya kuhingura YouTube channel naruo okay ndirio ni mwaka uriko 2020 September September okay oh haya ni wathii na mbere na kuruta riu nyimbo ni tutaru andu mekaga atiriri ukoraga mundu ni ine rwimbo na ni arwikira YouTube utinamenyeka niki kiu giatumire wende oguthii na mbere tondu andu andu ingi ni makuaga ngoro magatigire hau tondu kuri andu makoragwo na expectations especially mundu ina rwimbo rweru ukoragwo ukimenya riu ona ndakuhanangania na ina ruru no kuhitiro kuhitigu thii na wacoka ukona rwimbo ruru wa guthii handu wakora mundu ucio ni akua ngoro niki kiu gia kuheire hinya wa guthii na mbere na kuina ona akorwo nyimbo ciaku itiramenyeka reke njuge ndo wa mbere ni ona kuina ri ndiari na confidence ati onene ndathiaga kugeria tonda igwa ndina nyimbo gwitutire mundu rekodete na gutire mundu ringi wanathie studio so ndathiaga kugeria kana ndina talent iria ruo niho ndambire gwikiria ndu nyimbo makambia kuni encourage muno makiria makanjirani uraina wega hai akawinaga hei bi turi amaku nyimbo icio kirinjega muno uratuire na kiheo kiu ruku mahu niho ru ndambirie kugira hinya na ru kiria giatumire thii na mbere kuina na kwirutanĩria ona gwĩkũritũ tondũ rĩu nĩ wakĩigua rũtinamenyeka gũtirĩ mbia cia kũhe toguo nĩ wethe mbia ingĩ ningĩ ũrute rũngĩ o kũgeria mũnyaka kĩrĩa gĩatũmaga ndigakue ngoro ũndũ wa mbere nĩ ndaiguaga he nyĩmbo ingĩ ũrathiĩ na mbere kwandĩka ngamenya ũrĩa ũrahe nyĩmbo ici rĩ nĩ Ngai na ndangĩhe acoke anyume ma fans ngamenya ngehe hinya mũno makĩria ngaji encourage na rĩu nĩ wakora rĩngĩ arata hakuhĩ nĩ marakwĩra hei we siku moja utakuja kujulikana uko na nyimbo mzuri sana rĩu akoraga gũkorwo atĩ Ngai nĩwe arakũhe nyimbo ingĩ na ũratunga nyimbo ingĩ ũndũ ũcio nĩ ũratũma ũthiĩ na mbere nĩ kuonania hena ũtheri wĩ mbere toguo kĩu nĩ ĩmwe wa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ndigakue ngoro na rĩngĩ ngathikĩria story cia andũ kaigua
mudo inete nyimbo nyingi mudo ageretie maundu maingi thoguo ngamenya ringi ni process no utuika ni dakere na expectation nyingi uria ukoina umenyeke no riu ri ni kuri reality na expectation yeah okay so ndoiguire gukua ngoro ndoiguire to kuigua ni watigana na horoci tondu ni kindu kia hia hia na gathini waku eh ni undu wa hia hia na thini wakwa riu na kiria kia nduraga ni kwaga mbeca kwaga mbeca cia kurekodi nyimbo ni dastrago muno nginya kuruta video no reke njuge ndina kwira ni ndarikia form 4 ni ndahitukire ngithimuranga university ru help ni andaithia muno the loan student maheago iyo ni ya ndaithiriria kuruta nyimbo cigana ona nginya hau ndirakinyite okay haya itanakuria kiuria kiu kingi ni tuguco tukwa bautini hanini tabe tunywe mai soka tusoke dakika cigana ona nigetha utwire ukinyite ha ana urathoma na maundu maku makinyite ha thank you muno muroreri wa cama wa muturire ni turacokereria urore cokereria o ringi na ni thengio muno ni tondu wa guikara unyitiriri o hau tuma na mwanake wi haha ugwitwo Ngethe Steve na niwe utumiire rwimbo ruria rwa haria ndaumiire rwimbo ndiramenya onawe ni urarwenda na ni rwimbo rwega muno ngwenda gukuria kiuria ki o kimwetukana igire nigetha turikiririe tondu producer ni ratete tutiri na mahinda maingi riu ri rwimbo ruru rwa haria ndaumiire ri ni rwa kaigana Yebo nasi yako. Audio ni kidoro wa 15th. Audio 15th. Kwa record. 1-2-15th. Wow. Kuhu wane wina agete. Ni geretie. Uti udo itara geretie. Okay. No nye da ujire the feeling or the experience. What happened? Ine yada riboru uruwa kurume nyeke. Kuhu ulithia ye. Kana no adoma iguilio uomakiru edai. And wa iguilia te niki kwa dhili. Arke juge bere ya rwimbo ruhe rungi rwa thiange turitaga kwa batashilo. Dokanoge kwa batashilo utitikete wetikio tondu kwihindi ugaikuruka na kiria wiriragiria ingiagia mahoya maku kuri kinyururi giathu miruri ya riua ria wega no igagukinyirira murirukia mahindi momu no ari kumukira irora ria keri mwiri uke na ngemi na mwiganga roho wow reke njuge rwimbo rũu rĩ nĩ rũu rwaciarire rũrũ tondũ nĩ ndakinyĩra handũ ngĩigua ta ingĩ give up na music ngĩona kaĩ andũ karĩ kũhenia mahenagia nĩ nyinaga wega so but unfortunately kana fortunately ndakoretwo ndarũ record nĩ ndainĩte audio toguo ngiuga keni shoot audio ĩno yakwambata cirore rwa mũico na rĩu ndikanaina rĩ kana ngerie kuina onokorwo ni secure ngeciria thikũ ici marauga cina huna nyota ngeciria njata yakwa ndĩrĩ mwena ũcio so no nĩ ndaiguaga bado ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno nĩ ndoragia ngai ciũria ngamũria ngacihira kũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndadicidire help yauma ya this year ngĩdicide kũrũ shoot toguo rĩu mbaru nĩ rwaheire mwĩhoko mũno tondũ rwakĩrũkire iria ingĩ ciothe tondũ thaa icio ũguo wĩna kĩndũ 300k rĩu nĩruo rwatũmire ngĩe na ũhoro wa gũcuti kana kũruta rũrũ rũngĩ koguo ũguo rwathire nĩruo rwakũheire hinya nĩ njuga rĩu nĩruo breakthrough yakwa tondũ ndimenyaga nĩkĩ andũ marwendeire mamenaire ici ingĩ reke njuge rwĩmbo rũu nĩ nderathagĩra ngera ngoro yakwa ndũkanoge gũthiĩ na mbere kũhoya onokorwo ti mĩthenya mĩingĩ rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ mĩrũri ya riũa rĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra ũgĩe na ngemi na mwĩgangaro so ũguo noguo gwathire na hebungo kiugaga atĩrĩrĩ we ũtũraga ũhuraga mbehu o kũrĩa ũgatheremera
gutikago na korono emwe kagwatirini munoru ona irenge ciarangiririo kana cirio ni nyoni ndukana kwe ngoro murungu niwe mugai wa imera ona mbethire mukwagia ngara gukiririria tu tondu no taifu ciaria ritho tuine turia ririkane Dayo magererio na kone nyinete nyimbo nyinge ona ikoro ne hurete nyimbo nyinge gutikaga ona ikoro no rumwe ndukendwa ne andu okay e. Wow so okay na ruru rungi ruru ruri he pastor itago pastor Ben mutheke ngai ni ajitete Nairobi kanitha ine wake itago JCM thutha akumiririo ni ruru ruru akoretwa kwa batashiro so dauma ko kanitha ine the next Monday nego dathire record producer na dina Nairobi toni radio na kanaga muno ri jikaraga Murang'a town akinjeta to record ruru rutagwo ni warwa dikite ridi ona ni daru wetondaru practice eta muno na dikite like 1 year ago rwa kora ifukuine so akinjeta akinjira juk bi demogaithie ngerere studio demogaithie ru dathie damugaithia ri akinjira dongi maguku tainete ru ni hodaini ri boro itafangete ndiari na ifuku na gruina na ihenya ringi ringi muno na tutiamenyaga ni ruo rugacoka gukorwa ati ni ruo ruka rugatuma andu mamenye akinjikiria ga sample thimuini ru ajikiria ga sample ngithie ngiigua kä å ndå kä anjä ra gä gatatå wä kä re tiktok rä u ndekä ra tiktok nä ho rä u ndekä ra ngä coka ngä kora rä kä two challenge må no rä u kuma hau gagä thiä vairo the third stanza ona ä koragwo rwä sample ngä thikä rä ria gasample kau na therä song ti hanaine ndiabangä te kå rå ruta ndiarä nginya o harä a ngoro yacayagä ra nä ruo no hoyokire kuona nana wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũciinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩ nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndũre ũtugi-inĩ waku thĩiniĩ gĩkoo gĩ gĩa gatatũ koguo nĩ wahanĩte ta ũrakua ngoro ogo no record ndwari serious nizireza to dakero ruri ndari na courage ni ndwa kwambata ciro tondu no ndirego muthenyo cio athi akuinari ti ndwa bangete biabangete no hedio ngainia jokeiria mwihoko to ni acoka nageria mwihoko ndonire heado ndirathie so ni ndari na hope okay no ndiabangete kururuta so rwathie viral niguo andu mambirie gwitia audio ndiari na mbeca by then tori nginya ndia monetizeete youtube ndiakinyetie so hau niho tiktok family maingirire ndimacokagiria ngatho na muini wetagwo yune wa Mwangi akindehera audio akindehera video ya rwimbo ruu yothe na audio producer akindehera wa audio ndandihirie so rubo niguo rwaciarirwo ru ndarwikira youtube andu makirwenda na makiruyukia na horo ci ni utumaga njokirie ngai ngatho uti undu ndekire actually andu aria ru ndethaga nio majethaga ri ngai akigarurania maundu na nginya ru hau turi ru na kindu mieri iri ne ni warikirie guthoma kana urathoma no ndirathoma ndi mwaka wa gatatu okay oni kira jiri ro mama ro kira mura ngata oni okay so no nyide tukirikiriria umiririe muini wi haha kana mundu urito ni hinya tu kigwa tugia kumumiririe tondu wakarugendo kau gukite ati rwo rure rwatumire umenyeke rwo rwatumire ngomenye ni rwimbo rwa 15 kuguo ni ukite karugendo utagukua ngoro na gaina ga kuhe grace ya gukiririria nginya ukagia na favor ya kumenyeka ndenda utigire mwiroreri namba ciaku umure YouTube channel yaku nigetha mathi na mbere na gusubscribe ucoke umuhe ciugo igire tu cia kumumiriria ni ndimeraga atiriri ithuothe twambirwo ni ngai na indo iria ingi ciothe ri ngai ni kuga augire igie no ithu agitumba na moko na ruo ngithoma bibilia ri moko-ini ma ngai ri ni hari utonga muingi na uraihu wa matuko toguo moko mau ma ngai matumbire ri mau atukumbanirie namo ri ni hari utonga muingi na uraihu wa matuko so
mudu o wothe uratwirorera obanirio na favor na obirwo ni Ngai uguo ni kuga atiriri o mudu o wothe ni favor ndo mudu wothe ena grace ya gukinya haria eriragiria ni kuria grace iyo itari activated ni kuria favor itabitie kuruta wira toguo kiri urafatara ni guprovoke favor na mahoya uthi na mbere kuhoya uthi na mbere gukorwa ati ni uretikia Ngai na umwehoke ari we wiki na ndukana kuwe ngoro na ona ukigerera mathina ukoragwo wina favor tondu ona mudu gwetwo Joseph akimenwo ni andu ao ari ona favor akiendio Misiri ari ona favor akigerero kigenyo agikio kuria korokoroini tikuga Ngai ndamui no ninge hinde ria gwatuikiri ati ni ambia nginya aria mamumenia ni moka kumwetha riu ruhinde yo niguo angecie niguo favor yake ambia kuruta wira no umane ati ona hinde ria geragera mathina Ngai no amwendete toguo onawe ni karugano gaku karandikwo ni rugano rwaku rurekerwo cama na hinde ria ukarathimwo mathina macio Ngai he undu ekaga magatuika wira toguo mathina macio muthenya waku wakinya wakurathimwo no taifu ciari aritho-ini rwimbo rweru na mathina macio matuike ta karugano matuike wira wa kumiriria andu aria angi nigetha andu makwirorera makona Ngai ni kuri andu kuri undu mundu akuonaga akona Ngai akuona akona ni makuri kundu Ngai arutaga mundu tona ni kuri andu ndaroraga ngagia mwihoko ona ukuritwo ni hinya ri ukagia gitumi gia gwika ati aga guthii na mbere toguo ona mundu ena itumi nyinge cia kurwo ni hinya etherera gitumi kimwe tu gia guthii na mbere. Wow. Thank you so much. Mere uhoro wa YouTube channel yaku itagwa atia na usoke umahe namba cia thimu no kuhe mundu ngenda kwananiria nawe. Nima nima. YouTube channel yako itagwa Ngethe Steve na yo Facebook ni Ngethe Steve official na ugenye da kuria mwena wa TikTok no Ngethe _ Steve na yo namba yako ya thimu iria ungenginyira nayo ni 0707 39 30 34 0707 39 30 34 Ngai wa moyo amurathime ni undu wa kunjiukia na kunyenda tuhu na mweterere hena nyimbo ingi nyingi njega iroka na muthii na mbere kunyitirira na muririkane gu subscribe. Wow. Thank you so much. Ni wega muno muroreri wa cama wa muturire ni waigua kurira ungiona Ngethe Steve kurira YouTube, TikTok, Instagram, Facebook gutiri kundu utangimuona kwa social media platforms. So momo support na subscriptions kindu kindu kiria tubataraga kuma kuri inywe. Thank you muno mundu gwitwo Ngethe Steve ni wega ni tondu wa kuma o Murang'a ugoka nigetha tukinyire mundu wi haria uri ungikorwo uritwo ni hinya na uri ungikorwo aiguite ndaguthii na mbere umwire na ni wamwira kwina mwihoko na rucio rwake no rukagirira. Asante sana muroreri wa cama wa muturire na ngatho cia mwana muno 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 cia andu aya metagwo Comfort Homes nio marugamiririe tabarĩre ya cama wa muturire maundu mau mothe urona guku tugika maundu maria mothe tukoretwo tugika nio makoretwo maturugamiriire na ndenda gukuhe namba ciao cia thimu ni 0716 833 358 0716 833 358 ona kana namba ciakwa cia thimu si house screen ine yaku ungenda kumenya undu hurira thimu kana uhurire Madam Ngendo ni akuhe information yothe ya Comfort Homes. Thank you so much. God bless you all. Nawapenda.